Thĩinĩ wa riboti itũ mbere ya tũingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, riboti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũthondekera ndereti nĩ atĩ namba nene ya arutwo na arĩa maratanyĩtwo gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa university oro ũndũ ũmwe na college mathiĩte na mbere na kũherithĩka thĩinĩ wa mĩciĩ, na ũũ nĩ ũndũ wa gũkwama nĩ ũndũ wa mũbango wa marĩhi ma bithi wa thirikari oro ũndũ ũmwe na aciari gũkorwo makĩhatĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa kwaga bithi. Kũrĩa taũni-inĩ ya Kĩamũtũgũ, njata ya Josphat Janja ĩkirie rĩu gũcingimana na nĩ kumana kwaga kwa bithi na ya gũthiĩ thĩinĩ wa thukuru wa university, na Boni Wathuku nĩ amũcereire agatũmenyithia kĩgirĩko gĩake na kwaga mbeca. Taũni-inĩ ya Kĩamũtũgũ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo tũcemanĩtie na Josphat Njanja na ũrĩa wĩkĩrĩte uniform ĩrĩa ĩkĩraga ĩrĩ thukuru-inĩ wa thekondarĩ, no rita rĩrĩ we ti mũrutwo ĩndĩ nĩ mwendia wa matumbĩ. Njanja arauga atĩ kĩroto gĩake gĩa gũgakorwo arĩ mũrutani kĩiya kwaga gũgakinyanĩra, kuona atĩ ndarĩ na ũhoti wa bithi, kuona atĩ erĩgĩte gũikia mahoya ma ngombo ya thirikari na ũndũ ũrĩa ũtakinyanĩire. Ndĩrakĩra nĩ gũkorwo atĩ ndagerie ku apply HELB na rĩu ndĩretĩkĩrĩka kana process ĩtĩrathiĩ through tondũ ndi eligible, ndĩretĩkĩrwo gwĩka atĩ ku apply. Augĩte atĩ ona thengia wa gwĩka wega kĩrathi-inĩ rĩu atigĩtwo atarĩ na mwĩhoko, kuona atĩ wendia wa matumbĩ ma andũ ũngĩreka akorwo na bithi ya kũingĩra thukuru. Ndanyita marũa ĩ rĩu ngĩciria kaũndũ ndĩngĩka nĩgu kũgeria ngaiga nga save kĩndũ nĩũndũ wa kwĩbarĩria cukuru. Nĩ nĩkĩo rĩu ndanjirie kwendia matumbĩ, ngenderia andũ matumbĩ gũkũ, na lucky enough nĩ mbotaga kwendia 1 tray kana to 2 trays, na ngagĩa kanyamũ kangĩtũma ngagĩa ga kũrĩa ngabota gũ save. So nĩ mbotaga gũ save 200 kana 250 o mũthenya wa kũndethereria nĩguo ngerie kana nyone kana kũu ndĩngĩtethereria nĩũndũ wa kũrĩba fees. Aciari magĩtigwo na kĩgirĩko na makĩria makiuga atĩ ciana ciao nyingĩ irarĩkia mathomo na wagi wa bithi nĩ ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria ciana ciao kũnyarirĩka ona makĩria. Tatigai nĩ mũria andũ aitũ ma Kenya, no kũboteke mwanendie matumbĩ mbeca cikegana cia gũcoka gũtonya cukuru ya secondary kweria thomere warimu university ya secondary, no tũboe ũteithio please ve mũndũ wa wendi mwega. Jude wa ngwendagia cũrũ taũni-inĩ ĩno na kĩgirĩko gĩake no ta gĩkĩ, kuona atĩ ona thengia wa mwana wake kũhetũka kĩgeranio-inĩ andĩkĩtwo wĩra wa nyũmba kaunti-inĩ ya Kiambu. Ndagia ũcũrũ gũkũ Kĩamũtũgũ na ndiabota gũkirithia gĩtũmi kĩa mwana wakwa kũthi cukuru. Marathomaga na mwana ũyũ na ndanabota nginya kũthi cukuru, arutaga wĩra wa nyũmba Nairobi na nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ araingĩra cukuru. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo ĩtũcũthĩrie macirai acu. Rĩu arutwo, arutani na aciari makĩũria thirikari kũhingia kĩĩranĩro gĩa president gĩa gũcokia mũbango wa bithi ya tene na nĩguo arutwo aingĩ magĩe na kanya ga gũthiĩ mathukuru-inĩ ma college oro hamwe na university. System ĩno njerũ ĩno ĩnĩkuthia thaa ici ĩtiratũteithia tondũ ciana itirathiĩ university ona imbĩtũku tondũ ĩna a lot of nĩ ĩrageria ĩtirabota kũgwata information ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ta rĩu mwana ta ũyũ atigĩtwo nja nĩ ũndũ rĩngĩ system ĩyo nĩ ĩramũikia nja nĩ ũndũ wa kaũndũ kamwe kana karĩa kangĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩamũtũgũ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thengiũ Boni Wathuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Kĩgirĩko gĩa aciari oro ũndũ ũmwe na mathukuru gũkorwo makĩgĩte na goro mũingĩ mũno makĩria. Nĩ twaingĩra thĩinĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti itũ thĩinĩ wa studio ndirĩ woika mũrĩrĩ wa Inooro TV, nĩ tũgũkorwo na Duncan Maigua. Ũyũ nĩ mũmemba kuma kũrĩa kwa Elimu Bora. Maigua, karibu sana, ngwĩhoka nĩ watinda wega. Thengio mũno. Bwana Gĩcimo, ngakena mũno nĩ gũka thĩinĩ wa studio ici cia Inooro na ningĩ ona nyambe ngeithie mwĩroreri nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩgetha tũrung'e rĩmwe merĩ, na geithie mũtumia wakwa, nĩndamenya nĩ aranjĩndoya harĩa arĩ na etagwo Irene Nduta. Asante sana. Werorera riboti ĩyo ya gĩthomo na kĩgirĩko ũrĩa kĩhana. Nĩguo. Generally gĩthomo ona tũtanaingĩra kĩa university bũrũri wa Kenya nĩ tũthiĩte wega? Reke njuge gĩthomo ũrĩa tũkoretwo tũgĩtereba, ndingĩenda kwaria mũno njuge atĩ gĩthomo nĩ tũragĩtereba na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ gĩthomo kĩna mĩonere tofauti. Ũndũ wa mbere, ta rĩu tũngĩrora ũhoro ta wa basic education, ũkũrora basic education kũringana na nginya provision yayo thĩinĩ wa nginya gatiba, it is a constitutional priority. Kana nĩ ũndũ ũhetwo mbere nginya nĩ katiba. Woka okorwo rĩu nĩ ta gĩthomo gĩa secondary education, na rĩu onokorwo nĩ tertiary education, rĩu ũhoro wa universities na colleges, bado hena muonere ũrĩa twagĩrĩirwo ningĩ kuona, tondũ ũkorwa ningĩ ta rĩu nayo teyo ĩna a different funding model. Ũguo ndingiuga ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ thirikari ndĩrĩ ĩrahota kũ harmonize na gũteithĩrĩria gwakorwo na ũhũthũ thĩinĩ wa management ya those different levels cia education. Ĩĩ. Na nĩ tũronire ũhoro wĩgiĩ kana mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩrehe ĩgiĩ gĩthomo na ũrĩa mekũrĩhĩra arutwo a university. Arutwo a university aingĩ me mĩciĩ, aingĩ matirathiĩ thukuru, na aingĩ ona arĩa marĩ thukuru-inĩ nĩ maremereirwo nĩ kũrĩha. Thirikari, twaigua president kiumia gĩkĩ akiuga atĩ rĩu nĩ tũgũcenjia ningĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ho ya gĩthomo. Rĩu thirikari nĩyo ĩrĩrĩhagĩra o mũrutwo, na gũtirĩ mũrutwo ũrĩkoragwo akĩhutania na mbeca, arutwo othe macoke thukuru. About tani ĩno yoka nĩkĩ? Ũndũ wa mbere ingĩamba kuga nĩ atĩ ona thaa ici gĩcimo tũraria, kwĩna a lot of confusion. Andũ nĩ moranirie ciũria makĩrigwo ĩ itangatho rĩrĩ rĩekwo rĩ, rĩekwo atĩa na aramaanisha atĩa, nĩ tondũ ngwĩciria ĩyo yarĩ a very serious pronouncement, kana rĩarĩ itangatho rĩmwe rĩa mwanya mũno. It was policy statement, kana yarĩ statement ya policy. Na statement ya policy ndigwĩciria nĩ ũndũ wagĩrĩirwo tu o ũtangathwo thĩinĩ wa podium oro ũguo, gũtarĩ na rĩrĩ ũndũ ũyũ ũrekwo atĩa, tondũ kwa mũhiano andũ nĩ manjirie kũrania atĩrĩrĩ, ĩ hihi nĩ amendment ya existing laws, ta rĩu nĩ tũrĩ Higher Education Act, nĩ tũrĩ ningĩ act ĩrĩa ĩrĩa ĩtagwo University Fund Act, nĩ Funding Act, ningĩ nĩ kũrĩ rĩu nayo ĩno ĩngĩ ya maũndũ ma TVET. Tũkeyũria atĩrĩrĩ, ĩ nĩ amendment ya sheria iria cikuo already, kana hihi nĩ ũndũ wagĩrĩirwo ningĩ ũtwarwo mbunge, tondũ watho to nĩ policy, tondũ ĩna implication nginya ũndũ wĩgiĩ-inĩ mĩhũthĩrĩre ya kĩmbeca ya gĩbũrũri. Ũguo nĩ ũndũ ũrahusisha nginya maũndũ ma National Treasury, na nĩwamenya expenditure ciothe no nginya cikorwo cigĩterebwo kana ikĩdiscusswo kana ikĩapprovewo nĩ mbunge. Rĩu tũtiũĩ ningĩ kana ningĩ nĩ bill ĩ mbunge, tiga nĩ tũraiguire ningĩ mũtongoria wa bũrũri akiuga bill ĩyo nĩ drafted, no ndĩkĩra discusswo. Ũguo ningĩ tondũ ngĩona ũngĩkĩrora budget-inĩ ya financial year, gũtirĩ handũ ningĩ ũndũ ũcio wĩho. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mĩaka 3, arutwo aya gũkorwo magĩthĩnĩka, arutwo aya gũkorwo matarĩ na mbeca, tondũ ririkana hĩndĩ ĩrĩa president arehire mĩtaratara ĩno nĩ mĩaka 3 rĩu tũrarĩkia. Gĩtigarĩtie kahinda kanini, okorwo nĩ agacoka nĩ sawa, no thaa ici gĩthomo na nĩ mamwe ma maũndũ marĩa twakoraga tũkĩrwo tũrute ũrimũ, tũrute kĩ, nĩ kĩmwe kĩa indo iria tũbatiĩ gũkorwo nacio. Nĩ thaa ici maũndũ kaĩ marathiĩ atĩa? Reke njuge kwĩna kĩgirĩko kĩnene o ta ũguo tuona rũgano-inĩ rũu. Kwĩna kĩgirĩko kĩnene tondũ gĩthomo nĩ kĩrahanĩte rĩu. Okorwo hihi nĩ megũkĩrehe ũhoro ũcio wa atĩ mathomo mau megũkorwo me burĩ rĩ, nĩ ũndũ mwega mũno na ithuĩ tũngĩkĩ welcome, na nĩ tiga atĩ tũkĩrĩ ona ciũria cigana ũna, no gĩthomo nĩ kĩrakinyĩte handũ gĩgacoka ũrĩa gĩarĩ gĩa tene, atĩ gĩthomo nĩ gĩa itonga. Na nĩkĩo ũrona nĩ gũkoretwo na ciana nyingĩ mũno ikoretwo ikwamĩire macukuru-inĩ. Ndonire mũtongoria wa bũrũri akĩaria ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ gũkoretwo na struggle kũrĩ aciari, na nĩ wega mũno ona akĩ address ũhoro wa struggle ya aciari kũingĩria ciana. Tũcoke twarĩrĩrie ũhoro wa nginya arĩa maradropire out, mũbango wao nĩ ũrĩkũ. Ũguo nĩke njuge nĩ twagĩrĩirwo tũrore gĩthomo na njĩra ĩngĩ ya mwanya, tondũ andũ nĩ marateseka mũno na gĩthomo gĩtihana rĩu ũguo tũraugaga, taugaga atĩ rĩu ũrathiĩ kũrutwo ũrimũ na nginya rĩu ona mbeca icio nginya cia gũthiĩ gĩthomo-inĩ kĩu na macukuru nĩ iciraga. He bata tũgĩcoke kũrĩa twarĩ, tondũ ũngĩrora hĩndĩ ya HELB arutwo aingĩ nĩ mathomaga. Ũngĩrora nĩ maũndũ marĩkũ tũtathomire, kana nĩ lesson ĩrĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũkiuga atĩ onakorwo nĩ twathiĩ gacĩra gaka rĩ, ti kega, andũ nĩ macokaga na thutha mũgakera kau kangĩ? Ĩĩ. He kĩndũ twaragia ũhoro wakĩo gĩcimo, kĩndũ gĩtagwo continuity, na gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, nĩ kĩagĩte gũkorwo na continuity. O mũtongoria wa bũrũri aingĩra rĩ, kana o ũtongoria wothe waingĩra rĩ, nĩ ũrenda kũhũthĩra ningĩ gĩthomo ta njĩra ya ĩrĩa twĩtaga political expediency, kana nĩgetha gũteithĩrĩrie gĩsiasa, ũkarehe korwo nĩ ta reforms, to ta rĩu rĩ, tũngĩũria gĩcimo rĩ, thaa ici tũraria ũhoro wa thirikari gũtangatha Nĩ kwanjia gĩthomo nĩ gũkorwo gĩ gĩa tũhũ. Kĩu nĩkĩo rĩu kĩa colleges na universities. Funding model ĩrĩa ĩho currently no mamĩrehi na ĩgĩtwarwo nginya igoti-inĩ na kĩ na kĩ. Rĩu rĩ, ũkeyũria atĩrĩrĩ, na especially ningĩ nĩtũreyũria ũhoro wa timing, tũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ningĩ gĩthomo ningĩ twanjia kũhana ningĩ tũracenjia policy o rĩrĩ tũrorete ithurano-inĩ, o rĩrĩ mbere-inĩ rĩrĩa gĩthurano gĩtarĩ hakuhĩ, no ithuĩ ningĩ tũrakĩritũhirie ũguo? Nĩ tũrageria, tũtirauga nĩguo, no nĩ tũrageria gwĩciria atĩrĩrĩ, gĩthomo rĩ, nginya rĩ gĩcimo tũgũtiga gũkĩhũthĩra ta a political tool? Aya, na gũkĩrĩ na ciũria nyingĩ mũno na no tũgũgĩkorwo tũgĩcimũrĩka na tũkĩrore mbere ũrĩa gũgũgĩthiĩ, tondũ kĩririkane maigua. Kũrĩ nao marĩhĩte maka drop na wauga nĩ gĩa burĩ. Aya nao gũtigũkorwo na gĩthagathago haha gatagatĩ? Rĩu ta rĩu nĩ wamenya o every year kana o every admission kana rĩrĩa ciana cia ingĩra kũrĩa ũguo macukuru-inĩ, cohort ĩyo yaingĩra nĩ yoyaga between 3 to 6 years. Haya, na ningĩ ndũkariganĩrwo ningĩ nĩ kũrĩ na arĩa mekuo, arĩa onao tũra assume onao nĩ magĩrĩirwo marĩhĩrwo. Ũguo nĩ tũraria ũhoro wa a multi billion program, tondũ ta rĩu tũngĩũria gĩcimo rĩ, nĩ tũrĩ na basic education ĩrĩa constitution kana katiba yugĩte atĩrĩ, atĩ o mwana ena yuga atĩ every child has a right to free and compulsory gĩthomo gĩa tũhũ na kĩa o mũhaka basic education. Basic education nĩ primary school. Na ũmenye ĩyo nĩ tũremetwo bado. Ta rĩu no nginya funding ta ya last financial year 2025 2026 nĩ twa reducire nginya funding ya primary schools, nginya ona school meals tũkĩgũithia na gĩcunjĩ kĩa 38.8. Ũguo warora rĩ, angĩkorwo education level ĩrĩa nginya ĩna constitutional guarantee kana katiba nginya nĩ mistamp ĩkandĩkwo nginya gatiba-inĩ yenyewe, nĩyo basic education, tũtirĩ tũrahota gũ-fund wega enough rĩ, rĩu tũra how about tertiary education ĩrĩa nĩ more intensive, more capital intensive, nĩ ĩrabatara mbia makĩria na bado ĩkĩrĩ ona arutwo aingĩ? Na ndũkariganĩrwo hena arĩa tũreta ningĩ, tũrauga ningĩ continuing students. Nĩ tũkũhota gũ-fund na capitation nayo? Bado ndũkariganĩrwo gĩcimo, capitation bado ya basic education nĩ ĩkoretwo nginya ĩgĩcererwo. Ũgakora cukuru ciothe she strained financially. Rĩu ũkeyũria atĩrĩrĩ, how about tertiary education? Nĩ tũkũhota gũ-fund? Na rĩu rĩ, maigua rĩ, tũkĩrĩkia, tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria, ũngĩmũrĩka wega ũhoro wĩgiĩ thaa ici ũguo o gĩthomo, nĩ tuonete ateti magoka magakĩoya na njĩra ya ũhũthũ. Ta rĩu ona kuga ũguo marauga kĩa university nĩ gĩgũtuĩka burĩ, tũgũthiũrũrũkania haha tũrĩkie mĩaka ĩngĩ ĩigana ũna tũtarĩ tuona gĩthomo karĩ kĩ tũta progressaga thĩinĩ wa gĩthomo thutha wa mĩaka ĩno yothe ya wĩyathi. Nĩ tondũ o toguo ngũgwetete hau gabere, nĩ tondũ nĩ tũtuĩte gĩthomo a political tool, na rĩmwe nĩ twatuire bũrũri ũyũ ta gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkorwo gĩ gĩa bata tiga siasa. Na rĩrĩa twanjia na kĩndũ gĩothe gĩcimo, no rore wega biũ, nginya ũkĩrora nginya historically, kĩndũ gĩothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kĩaingĩrio siasa kana kĩahũthĩrwo ta a tool ya siasa, ĩ ta ya campaigning tool, gũtirĩ hĩndĩ gĩtheremaga, gũtirĩ hĩndĩ gĩtheremaga. Ciugo ciaku Na education yagĩrĩirwo ĩkorwo ĩ kĩndũ tũngiuga nĩ ta foundational, na ndĩgakorwo ĩ ũndũ tũngiuga atĩ nĩ ĩrahũthĩrwo kuonania ta thirikari ĩraruta wĩra kana ndĩraruta wĩra, kana thirikari nĩ ĩrĩkũ kana nĩ ĩrĩkũ. Gĩthomo kĩ remain constant. Aya, rĩu kũrĩ arutwo arĩa marĩ thukuru thaa ici wao nĩ atĩa megũikara ũguo metereire? Rĩu ngwenda kwamba kwĩra arutwo, ndĩmere atĩrĩrĩ gĩcimo, matikamake maũndũ ũrĩa makoretwo makĩhana rĩmwe thĩinĩ wa sekta ĩno ya gĩthomo rĩ. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ arutwo nao na aciari othe tũnyitane moko, tũgerie kũiguithia thirikari na kũmĩririkania atĩrĩrĩ, gĩthomo nĩ gĩtiritwo o ta ũrĩa tũtiritaga nginya sekta ingĩ, nginya ta sekta ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, tondũ twaga gwĩka ũguo, andũ megũthiĩ na mbere na gũteceka, andũ megũthiĩ na mbere na gũteceka, na andũ matigatige kũ-agitate for proper governance ya gĩthomo. Nĩ ha tũreka wega thĩinĩ wa gĩthomo kĩ gĩothe rĩu ũngĩrora kuma igũrũ nginya thĩ? Nĩ ha tũngiuga atĩ no tũmahe marks, rĩu haha nĩ mũreka wega, mwena ũyũ cenjiai? Ũndũ ũrĩa ingiuga ũraruta wĩ sawa thĩinĩ wa gĩthomo nĩ atĩ tũtinyihĩirwo nĩ mawatho. Ũngĩrora nginya ũhoro ta maũndũ maya megiĩ maũndũ ma safety, reke njuge twĩna some of the most progressive documents ciĩgiĩ ũramati wa gĩthomo, no thĩna implementation. Ĩĩ. Haya, nĩ tũgũkĩhoka maũndũ nĩ megũthiĩ wega na ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria iria ciagĩthiĩ na mbere. Ndũng'ũ wa Nyambura kuma hakwa ndirĩ okay, ekwaragia ciĩgiĩ nyamũ ĩyo ngĩiguire andũ metwo. Thengiũ mũno maigua ciuga cia mũico. Reke njuge atĩ nĩ reke tondũ ta rĩu nĩ tũraria ũhoro wa okorwo nĩ ta free education, tertiary education, reke njuge atĩ reke thirikari na honge ciothe ciria ciĩ thĩinĩ wa ecosystem ya gĩthomo kana sector ya gĩthomo ihusishwo thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ, nĩgetha tũhote ithuothe kũgĩa na gĩthomo kĩgacĩru. Thengio mũno. Thome ndũmĩrĩri igĩrĩ nĩgetha tumĩre. Wa VD kuma Gatuya stage harĩa Kamuna Sacco Magunas, na wauga ũgeithĩrio aciari aku kuma Kanorero, nĩ ngatho mũkwĩroragĩra Inooro TV. Mama Dennis kuma kũrĩa Mikindani mwena wa Mombatha na ciana ciake ũndũ ũmwe na coach Kamau Sharon na ningĩ mama kũrĩa mwena wa Olkarau, na ningĩ Cecilia Gathoni wa Rago harĩa Gathiro Kaganda nĩ ageithio nĩ Irongo wa Dasha. Irongo wa Dasha agĩkoragwo kũrĩa Mombatha. Nĩ waragire njũke Mombatha Irongo, ciana nĩ ciahinga, no ngũtũmanĩre. Nĩ ngatho, tũgũkinyia hau mohoro maitũ ũndũ ũmwe na ndereti itũ. Ririkane tabarĩra ya thandĩ cia kiumia nĩ ĩracokereria na Martin Mũnene nĩwe gũgĩkorwo agĩũka. Niĩ nĩ ndahinga, tũcemanie kiumia twerekeire. Wikendi njega, Ngai akwende na thiĩ na mbere na gũkũrora. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Pragia, Pragia. Anupama, nĩkĩ? Nyuma ofici-inĩ ya Fahari Homes na nĩ hĩndĩ ndarĩkia kũrĩhĩra mburoti ĩrĩa ndĩrakwĩraga ya Joska Nguruni, kũrĩa mena mburoti njerũ na already nĩ ciambĩtie kũgũrwo na no ndagĩka nini kuma rami-inĩ ĩno taito ĩna rĩtwa rĩakwa. Wow, Anupama, ate wauga nĩkũ? Joska Nguruni, Kangundo Road, marendia 330,000 cash kana 390,000 bei ya installments, harĩa ũrarĩha 70,000 deposit, icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Site visit nĩ o mũthenya na ũngĩenda kũmacerera ofici yao ĩ Naivas ya Kamakis, third floor, room T7, kana ũhũre thimũ namba 0704 000 111. Kwĩgĩra nyita na guoko ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya.